Mumagari nĩ wa njũa igĩrĩ, ndagwathĩrĩria we wone na ũinũ na ũcokererie akondo gaku ke mbemba-inĩ, nake Mwathani arathime wĩra wa moko maku, na ngwĩraga ũtarĩ na moigĩre na gũtirĩ na mũnini mũkĩa. Twĩna kijana wa mwalimu rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩwe tũgũkorwo tũgĩtirithania nake thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ nginya rĩrĩ kĩgera thaa 1. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ na ũkĩnyitanĩra na ithuĩ, tũgakwĩrĩra atĩ na ithuĩ nĩ tũgũkũmenyithia marĩa mothe magũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũkĩhanĩka. Kijana wa mwalimu. Ndio mimi huyu. Karibu sana. Thank you. Ĩni rĩu rĩ, tũtiambĩrĩrie iria ciĩragwo cia mbũri nĩ hĩa. Ĩĩ, cia mbũri nĩ hĩa. Ĩni ũkamũkĩra ngeithi. Ndĩ mwega mũno. Wagũthwo ici cia Ithano. ithano. Nĩ Kamau wa Texas. Ah, ndageithĩka mũno. Wambe ũgeithĩke ciakwa cia kijana wa mwalimu. Oho. Ũcoke ũgeithĩke cia Kamau wa Texas kinyozi arĩ o harĩa 87 mena Wairimũ hau no maratindĩka ũhoro. No mareka atĩ andũ. No marathondeka andũ ĩ nĩgetha andũ magakiumĩra marĩ athaka. Ĩni na andũ ũyũ kĩnyũthi eragwo nowe bundi ũrĩa ũtarĩ maheni. Ĩĩ, ũcio ndahenanagia. Tondũ kamũtigĩra. Ũcio nĩ ekũrĩkĩrĩria. Hau hau mũkarĩkania ũkainũka. Na Njũgũna wa Texas ya harĩa Kerwa nĩwe branch officer. Na Wanyũike wa Kũng'ũ nĩ akũgeithia. Watu kule kule Kakamega. Na andũ ake makĩgeithĩke. Nĩguo. Andũ anjĩraga kũu wondi rĩu nĩ andũ ake. Nĩ wacio. Nĩ andũ ake. Mageithĩke othe kũrĩa mwena wa Kakamega. Mageithĩke mũno mwena wa Kakamega. Na Gerard nĩ akũgeithia Karoki arĩ o harĩa Ola Energy, harĩa Bottles Lounge. Mena Winnie hau na Karo hau no mararuta wĩra 24/7. Icio rĩu wambe wamũkĩre. Ndaciamũkĩra. Na nĩ wĩkaga wega nĩ kwambĩrĩria na thimo ĩ. Tondũ nĩ irĩ kaũndũ kega ga kwĩrĩra andũ. Ta rĩu he mũthuri ũranjĩraga atĩrĩrĩ, over the weekend tũkĩaria ũhoro wa rĩngĩ ũngĩona thĩna rĩ, mũndũ nĩ ambagia nginya ona ngorwo ndũrĩ mũkristiano kana o ũrĩa ũrĩ, mũndũ nĩ eciragia thĩna ũyũ ũroka nĩ ũndũ wa kĩna. No rĩu kwĩ andũ mariganagĩrwo atĩrĩrĩ, thĩ ĩrĩa tũrĩ nĩ ya mathĩna. Ũguo nĩkĩo tũkoragwo nĩ mĩrimũ, nĩkĩo tũhĩagĩrwo nĩ nyũmba, ta mũrata wakwa Peter twarĩ nake Sunday tũgĩetha mbeca cia gũgĩaka. Ũguo ũguo mathĩna nĩ moka. Mathĩna nĩ mokaga. Na matikoraga mĩtĩ na kĩ. Makoraga. Makoraga o andũ. Nĩkĩ gĩtũmaga kwĩrwo mathĩna nĩ mamwe na arũme? Rĩu, tondũ mũndũrũme nake nĩ acemanagia na tũmaũndũ tũingĩ agĩga succeed. Kwanza thikũ ici ũtarĩ kanyamũ wĩ horu, ũtarĩ na mĩgariũrĩre Ima. ya mũhuko. Ui, nĩ kũũru. Ona maya mangĩ rĩ, tigana namo. Ndũngĩhota. Tigana namo. Hawezi. Rĩu nĩ he mũthuri mũrata wakwa Chege aranjĩraga atĩrĩrĩ, Chege wa Kabe, handũ ha gũtinda andũ magĩthiĩ gwetha itũmi rĩ, na nĩ tũĩ twĩ thĩ ya mathĩna rĩ, tigana na tũmaũndũ tũu twa atĩ anga twatigĩirwo kĩrumi, anga gwekire, na nĩ ũĩ wĩ thĩ ya mathĩna. Wĩ thĩna wa mathĩna. Koguo no marĩũka. No mariũkaga. Aranjĩra mwana wĩ ithe ndathukagĩrwo mwano. Rĩu ĩyo tũtiakĩmiuna ũguo nake kĩmenyire ndegũkĩmenyerwo hau. Rĩu nĩ wekaga wega nĩ kũmahe ũhoro ũguo atĩ wowe we wona thĩna rĩ, tigana na ng'ano. Tiga gũtinda. Anga kwarĩ gwatigĩtwo Atĩ ũgweterera. mũgambo. Atĩrĩrĩ, kĩrĩkanĩro-inĩ, tondũ nĩ ũkĩrĩ ndĩ o mũheani wa kiugo rĩ, na nĩ ndiĩ ndĩroinĩte rwĩmbo rũu atĩ Mwathani hĩndĩ ĩrĩa athiaga augire atĩrĩrĩ, erire ithe Ngai, ĩ Jesu rĩu ĩra Ngai, ndinahoya ũmarute thĩ ĩno ya mathĩna. No nĩ ndakũhoya ũmaikaragie, tondũ nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, gũkũ kwĩna kĩ. Kwĩna mathĩna. Na nĩ atwĩrire he mũndũ mũcukani ekũ Egũkũ. Na maũndũ marĩa arĩkaga ti maũndũ no mũrĩikaraga gũkũ, no nĩ ndĩmũikaragia. I think that is what you need to remember, tondũ ona Ayubu rĩ, tũgĩcoke o Bible-inĩ rĩ, arĩire thĩna nĩ ũndũ wa mahĩtia? Aca. Hatirĩ mehia ekĩte, gũtirĩ rũracio atatwarĩte. Gũtirĩ. Gũtirĩ kĩ atekĩte. Atigĩtie ũcio tana. Ĩĩ, Ũcio ũcio na onacio arĩ mũheani mũno. Na arĩ mũheani. Arĩ mũheani Rĩu icio mũno. tana itigĩthiraga. Na nĩ onire thĩna nĩ ũndũ wa gũcukwo nĩ mũcukani. Oya. Ũguo mũndũ ona thĩna, at least tiga ona maũndũ mangĩ twĩgĩragĩra nĩ gũthiĩ gwetherera. Nĩ gũthiĩ gwetherera. Atĩ tiga gũkĩria, igũkĩragia nginya andũ makomire. Ũiguage atĩ anga twathiĩ gwetha. No, what for? Ũgethe ũhoro kũu na thoguo ararĩ hau na ndakwĩrire ũndũ. Ndakwĩrire. Ũrakwĩrire ũndũ ũrathiĩ gwetha atĩ ũhoro kũrĩ aguka wanyu na mũndũ ũngĩ ona ũtoĩ na Na mũtaragia rĩu nĩ nake. ũrĩkĩmũriũkia na Ũguo. na nĩ agĩthiĩ. Nĩ ithuĩ tũrerehera mathĩna. Koguo wona thĩna ũmenye thĩna nĩ ya mathĩna. Nĩ ya mathĩna. No Na mwathani etha kĩhonia kĩa rĩrĩ. Ta rĩu ũngĩrwara ũmenye nĩ wagĩa homa rĩ, twĩkaga atĩa? Thiĩ thibitarĩ. Ĩni. Kana ũgakĩgũtha ngarĩki na Kana ũkagũtha mĩbũthĩ. He mũtĩ tethaga mĩbũthĩ mĩarubaine ĩgatukanio ũguo na kamũtĩ kangĩ. Ũkagũthwo ga cocktail kega ũkahona. Tuoaga mũtĩ ũngĩ. Mũgũcwa. Harĩ mũgũcwa wĩho harĩ nginya wa gũthondeka ngaĩ. Rĩu rĩ, ndũhũre mĩtĩ ĩyo. Handũ ho ũkĩnyue mũgũcwa nĩ ũndũ wa ngaĩ rĩ, cũcũ wanyu wamũria kĩ? Rĩu rĩ, wanjĩra ũkiuga atĩ cũcũ atĩ anga nĩ atĩ anga nĩ wara tiga kwĩrehera maũndũ. Reke twambe twĩtigĩre hau. No no ndeto tũngĩaria tũtige kwĩigĩrĩra mathĩna igũrũ wa mathĩna. Igũrũ wa marĩa mangĩ. Ĩĩ, na makĩria ma mothe twĩhoke mwathani nĩ tondũ gũtirĩ niĩ tiga nĩ Ngai ndingĩrĩ haha Zaka. Koguo ũhoro wa mwathani niĩ Rĩu nĩ hĩndĩ wacoka harĩa ho ũhoro wa ũngai na angĩkorwo ona ũndũire wĩkagwo tondũ nĩ wa bata na wĩho. Githĩ ndwanjĩra mũrarĩ gũtinia kĩande? Twarĩ gũtinia kĩande. Bas no nga arakĩonete thĩna atĩ Gũtirĩ nĩkĩo thĩna arateng'erire. onete. No nginya mathirĩ marĩhwo. Githĩ ti mathirĩ No tũrakĩrĩha? nginya mathirĩ marĩhwo. Bas. No rĩu ningĩ tũtikagĩre marĩa gũtarĩ. Life is that simple. Yes. Tiga gũcarĩrĩria. Ũndũ ũroneka okorwo ndũrĩ waracia mũthuri ndũtige gũtinda ũgĩetherera Ĩĩ, andũ ndũthiĩ indo. akĩrĩ o indo Okorwo mbũri. nĩ nyina wa mũirĩtu akĩũragia kaĩ ndaumire na gũciara. Na thikũ ici nĩ makĩtwaragwo na installment ũgatwara tũnini tũnini. Ũcio tũnini. Ona to thikũ ici ona Ndũtige kwĩra ũguo gwatariĩ. ndũtige ciĩgwatio mũracia ĩmwe ũtatĩra. Mũracia ĩmwe ũtatĩra. Aya, no wega mũno makĩria. Nĩ tũkĩrĩ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba ĩmwe na nĩ twambĩrĩrie na ici cia ũhandi wa mĩtĩ. Mũthenya wa ira nĩ kwahandwo mũno o kũrĩa guothe mũndũ arakĩrĩ nĩ njũĩ mũndũ nĩ ahanda na we ũtanakĩhanda no wega ũkĩharĩrĩrie nĩgetha ũkĩhande nĩgetha onawe ũkorwo nĩ wakĩhingia ndeto ĩno. Na kwĩna ciũria igũrũ rĩgiĩ mbeca iria irakorwo igĩkĩhũthĩka. Ũtanathiĩ hau twambe tũthiĩ harĩa kĩanda kidogo. Nĩ ũrona nĩ going green. Aiga going green na president arakorirwo agĩgĩtongoria ũhoro wĩgiĩ ũhandi wa mĩtĩ thĩinĩ wa bũrũri. Tũikũrũka hanini hau kĩanda, hau kĩanda tuone president akĩhanda mĩtĩ, mũndũ gwĩtwo Poli. Hau kĩanda nĩ ũrona president akĩhanda mĩtĩ haha thĩinĩ wa karatathi ka namba ĩmwe haha kĩanda biũ, na tũrakĩona nĩ akorirwo agĩtongoria bũrũri wothe ũhoro wĩgiĩ ũhandi wa mĩtĩ. Haha kũrĩa kĩiyũ, nĩ kĩiyũ kana nĩ kiu wetland kũrĩa mwena wa Makueni mũthenya wa ira, na nĩ ndĩrakĩona marĩ hamwe nginya na mũnini wake. Nĩ na haha Makindu. Nĩ Makindu. Ĩĩ, nĩ Makindu. Ĩĩ, nĩakorirwo hĩndĩ Nĩ wahona ũgĩikũrũka Mombatha githĩ ndũkĩhonaga Makindu? Nĩ area ĩyo. Kuma ũngĩthiĩ karatathi ka namba ithano ndeto ĩno nĩ ĩtambũrũkĩtio na njĩra nene. Tũrerwo climate change a security risk. Ũcio nĩ CS ũrakiuga kuma karatathi ka namba ithano wathiĩ karatathi ka namba ithathatũ. Actually kau nĩko kagemete mũno. Twambe tũthiĩ karatathi ka namba ithathatũ. Young and old turn up in large numbers to make Kenya greener. Na tũrakĩrwo atĩ kanini na kanene tugaga nĩ kaihua na gaicũkũrũ. Nĩ kaihua na gaicũkũrũ. Mũthenya wa ira ũrarĩ mũthenya mũnene makĩria wa ũhandi wa mĩtĩ na andũ marerĩtwo rĩu ĩrarĩ holiday. Ĩrarĩ holiday. Reke twambĩrĩrie na marĩa mega. Mwena ũrĩa mwega wa ũhandi wa ũhandi wa mĩtĩ. Number one, gũkorwo atĩ president nĩ onire hena bata wa gwĩka ũũ na akĩona nĩ wega ona akorwo na mũthenya wa kũhanda mĩtĩ ĩno. I gesture leading from the front. Ndũĩ ũngĩra andũ ũtũre wĩraga andũ ndakwĩrire ũngĩkona mũndũ wĩ thutha na rũthanju ũcio nĩ mũthĩnji ũcio ndanathiĩ gũcirĩithia. No ona ũrĩa wĩ mbere rĩ akĩ lead from the front rĩ ũcio rĩu nĩ mũrĩithi acitwara igeke atĩa marishoni cithiĩ ikarĩe. Rĩu we nĩ aratongoria from the front, nĩ oĩ ũhoro wa environment na nĩ amĩnyitire na nginya thĩinĩ wa agenda ciake even internationally nĩ ũiguaga akĩaria ũhoro wa global warming, climate change na maũndũ macio na akauga tũgĩe na solutions. Ta rĩu ona ira nĩ aragwetirie ũhoro wa plastic atĩ nĩ twagĩrĩirwo tũmenyerere. Na by the way tũkĩaria ũhoro nĩ ndĩrona nĩ karatathi ka namba ithano harĩa kĩanda. Tũkĩaria ũhoro wa plastic rĩ, rĩngĩ tũ concentrate na maratathi meho twambanire na plastic ici ingĩ tũhũthagĩra, no nĩ tũriganagĩrwo nĩ nginya kĩndũ gĩgwĩtwo mĩkinyĩ. Nĩũĩ mĩkinyĩ ĩrĩa ĩteagwo gũkũ nĩ mĩingĩ mũno. Ngwĩciria tũngĩtara ya global nĩ gũteagwo ngwĩciria o mwaka kwĩragwo 1.5 billion mĩkinyĩ na nĩ plastic mĩena yothe tondũ harĩa hagũkinya nĩ plastic haha hangĩ bado no No plastic na nĩ kwagĩrĩirwo kũmenyeka kana hihi tũgũgĩthondeka ya bamboo kana tũgũthondeka nĩ ũririkanaga tene nĩ kwarĩ mũkinya wa mbaũ. Nĩ kwarĩ rĩu koguo maya nĩ maũndũ wholesome. Tũtigĩũke tũtigĩcenjie maũndũ me mothe. Rĩu nĩguo arauga. Na thirikari tũcenjie yambe ĩgũrĩre andũ ĩrĩa mena. Tũcenjie maũndũ me mothe, ona kĩndũ kĩrĩa most important nĩ manufacture. Ta rĩu manufacture ya maratathi marĩa environment friendly rĩ, maratathi biodegradable, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩ manufacture. Ũhoro wa mĩkinyĩ ta ĩyo biodegradable, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩ manufacture, tũgacoka tũgeka recycling rĩ. He andũ nyonaga mathondekaga ta rĩu taĩri ĩgathondekwo ĩgatuĩka metha, ĩgatuĩka gĩtĩ. Ĩ andũ mareka maũndũ na indo ici handũ ituĩke waste cithiĩ ci block kũrĩa cira block na kĩrĩ cikahũthĩka. Koguo that's point number one, atĩ ũndũ ũyũ wa kũ lead from the front nĩ wega, na ũhoro wa kwĩra akenya nĩ twĩke ũũ nĩ wega. Rĩu kĩndũ kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kũ balance nĩ gĩkĩ: tũgĩtema rĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ gũtema mĩingĩ gũkĩra ĩrĩa ũrahanda, tondũ ũgũthiĩ rĩu ũ decline-ĩte. Atĩ twĩragwo ũteme ũmwe ũhande ĩrĩ. Ĩĩ, no rĩu twagĩrĩirwo nĩ tuge kuma ĩtandatũ mũgwanja, tondũ rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩrenda kũ achieve haha target rĩ, 15 billion thĩinĩ wa mĩaka 10 rĩ, nĩ kuga no mũhaka ũhande more gũkĩra ũrĩa ũratema. Ta rĩu nĩ kwahingũrirwo mĩtitũ gũtemwo, nĩ ũraririkana order ĩyo ĩkĩheanwo. Ũguo nĩ twagĩrĩirwo ũhoro ũyũ ndũgekagwo ta ũrĩa wa Valentine wa thikũ ĩmwe mwaka, nĩ ũkorwo wĩ ũndũ continuous, atĩ every ceremony, ta rĩu ũrĩa gwĩkagwo mathiko-inĩ, nĩ kũhandagwo mĩtĩ ĩtanyihĩire mũgwanja, nĩguo ũkorwo wĩ ũndũ continuous, nĩgetha tũhote kũ replenish, tondũ twauga tũrĩhandaga November holiday ĩmwe rĩ, nĩ tũkũgwa kĩgerio. Na nĩ kĩrĩa rĩu nĩ ya mwaka hihi? Ndĩna hihi CS Kindiki egwĩciria mĩkage o mwaka o mwaka, no ona ĩngĩgĩkwo mwaka o mwaka rĩ, ndakwĩra risk nĩ ĩno: ũyũ nĩ ũndũ continuous, ti tũkahanda January na February tũtinahanda. Nĩ tuge hĩndĩ yothe kwĩna mbura tũgakoragwo nĩ tũreka atĩa? Tũrahanda. Nĩ tũrahanda. Na tũcoke tuge atĩrĩrĩ, o area o area ĩ identify mĩtĩ ĩrĩa mĩega nayo, ti kũndũ guothe. Ta kũu ũragweta Kĩbii rĩ, ti kũndũ guothe gũkũraga kĩrĩa. Harabu he mĩtĩ ĩkoragwo nayo ti environment friendly, ta rĩu mũnyua maĩ kwanyu ndiũĩ mwawĩtaga atĩa. Nĩguo Nĩ ũcio gwĩtagwo mũbaũ. Mũringamu, mũbaũ, mũnyua maĩ, Na ndigagwo ũrega kũbanwo. eucalyptus. Ũcio, na njugaga wĩra Rĩu wakwa nĩ maũndũ ta kũnyua. Macio nĩmo magĩrĩirwo matwarwo mbunge, tondũ nĩ ũrathũkia environment. Ona kũrĩa mũgũnda wĩ kiura kĩnene mũno ũndũ atĩ ona handũ harĩa ũrĩ ndũngĩhanda kĩndũ kĩngĩ. He mũtĩ wĩtagwo wattle tree, ndiũĩ kana nĩ mwawĩtaga mũthandũkũ. Naguo nĩ ũthiaga ũkahĩnjia tĩri mũno. Ũhĩnjagia tĩri mũno mũno. Ũkahĩnjia tĩri mũno, koguo no mũhaka kũrorwo atĩrĩrĩ, mĩtĩ ĩrĩa tũrahanda rĩ, Na ti mũthandũkũ mũrimũ, nĩ nĩ mũthandũkũ ĩrĩkũ? Mũtĩ. Ĩ, mũthandũkũ ũrĩa, ĩ, ti mũrimũ for sure. It's good to clarify. Rĩu rĩ, nĩ ĩrĩkũ ĩrahandwo? Number two, nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, nĩ wega No ona mũthandũkũ ũkĩhandaga tarĩ mĩtĩ ya kĩmerera. Ona Tarĩ ũkĩhandaga mũwa mĩtĩ rĩ, ũhande nginya ya matunda. Na Ta rĩu mĩkorobia. kũrĩa kũrahandirwo mĩkorobia, kũrĩa kũrahandirwo apples na kĩ, tondũ no tũgũcoka tũhũthĩre na no ĩgĩ classifyagwo no mĩtĩ, no harĩa kwĩna fruit trees na mĩtĩ ĩno ĩngĩ ya mbaũ. Mũthandũkũ rĩ, ngwĩciria nĩ kũ introduce wa introduce-irwo gũkũ nĩ ũndũ wa ngamu nĩwona nguru ĩyo, na ndingĩririkana kana nĩ thũkũmũ wa ũrehe kana nĩ mũngeretha, ndiraririkana wega, no ndirona ta wĩ wa tene mũthemba ũcio. Ti ta hihi ũrĩa ũngiuga mũkeũ kana mũthigio kana thiga mũthĩga, ndigwĩciria kana Wĩtagwo kana mũgumo. He mũtĩ wĩ mwega na mbaũ wĩtagwo atĩa? Mũthithinda. He mũtĩ ũngĩ warĩ ho mwega mũno, mũbaũ nĩ ũrĩkũ? Cida nĩyo ndũĩ, mĩtarakwa Ũcio nĩyo nĩyo ĩrĩa ya cedar. Babylon. Mĩtarakwa. He mũtĩ mwega mũno makĩria na ndirĩ ndĩra ũrora nĩkĩ na ndwonekaga mũno. No na actually kũũtema nĩ iguaga thithi kũũtema. Nĩ ũiguaga thithi tondũ wĩna wĩ kĩrĩa. Mbaũ iria njega mũno makĩria, njũĩ andũ arĩa moĩ mĩtĩ. Rĩu nĩ wega kwa identify mĩtĩ ĩno rĩ na regions na kũrĩa ĩtegũte rotuba, kũrĩa ĩtegũte ũnoru wa tĩri. Na kũrĩa ĩtekũhũthĩra mbura nyingĩ tondũ nĩ ũrakĩona mbura nĩ ĩra reduce. Yeah, sure. Nĩ wega, nĩ wega na nĩ initiative njega mũno makĩria. No nĩ kũrĩ andũ maroria, was it necessary? No nginya tũrũgamie Public bũrũri holiday the to whole day? mũhaka ũmenye public holiday nĩ ĩrĩ element ya kĩmbeca na twarie hau tondũ Nĩ tondũ we kwanza mũndũ wa mbeca. Na tũrĩ Agĩkũyũ na Ĩĩ, nĩ tũrenda nĩ tũrĩ thendi. Agĩkũyũ. Ta rĩu payment iria ciothe irarĩ ikirie ira rĩ, nĩ ciarũgamire. Ka notice ka mbere karĩa wonaga SMS kwandĩkĩrĩo public holiday nĩ ga bengi ĩgĩkwĩra rĩu ithuĩ na ithuĩ nĩ tweka atĩa? Tũtirahinga. Twahinga. Ũguo ka RTGS gaku nĩ gakwama, gaceki gaku nĩ gakwama, payment ĩracainĩtwo na nĩ approved kana nĩ ona ĩ online nĩ yakwama. Kana tũgiuge banking sector rĩ, ĩrĩrutaga wĩra 7 days a week. Rĩu tũngiuga ũguo rĩ, arĩa mekũheo off Friday makaheo, arĩa mekũheo Saturday makaheo, arĩa mekũheo Sunday makaheo, no tũkoragwo systems nĩ ireka atĩa? Nĩ iraruta wĩra. Ona ndiũĩ nĩkĩ gĩtũ bengi, ũmenye to bengi nĩ tondũ nginya all the ona government payments services. Ona payments cia rĩrĩ, payments cia andũ othe, tuge all sectors, tondũ accountant onake kĩ? Yeah, karĩa athiĩ kũhurũka. Onake nĩ athire kũhurũka. Na rĩngĩ ndanahanda mĩtĩ, no wega. Rĩu koguo rĩ, nĩ wega kũroraga tũkĩ declare public holiday, we also look at the economic side. Oh, sure. Aya, thank you. Nĩ wega mũno makĩria. Atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa karatathi ka namba 1, oro rĩngĩ tũcoke igũrũ rĩgiĩ ciũria cia project iria William Ruto akĩrĩ nacio. Na tũrerwo atĩrĩrĩ, hetwo atĩ Grand Dream. Atĩ Kenya Kwanza nĩ ĩna mĩhari ya ma project manene manene iria ĩtanyĩte gũkorwo ĩgĩka na atĩ anga kuma mũigana wa 3 trillion. No ataramu maroria atĩrĩrĩ, mbeca ici igũkorwo ikiuma kũ? Ĩ na kwĩna guoya atĩ ndeto ĩno ya gũkorwo ĩgĩcũngĩrĩrio andũ o gũthiĩ magoti-inĩ makĩria makĩria. Karatathi ka namba 4, ona gũtuĩka nĩ kũrĩ magĩteteire, thirikari ĩgĩtetera ĩrakiuga atĩ economy nĩ ĩrathiĩ na mbere na kwagĩrĩra na nĩ atĩ yagacĩra maũndũ macio nĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũ-implementwo kana gũkorwo magĩkinyanĩrio, no mũrigo wa kĩndũ gĩtwo magoti nĩguo ũramakia andũ. Maigua hena ka project thirikari ĩrenda, makoria Ngai ningĩ nĩ magĩra ingĩ. Kũndũ kũrĩa guothe mathiaga, tondũ nĩ mathiaga, nĩ ndakwĩrire nĩ team tangatanga, magĩtangatanga nĩ mareranĩra project hau, project hau, project hau. Rĩu ciakolĩtwo ciothe ciatukanio rĩ, ciroka 3 trillion ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa tamu ĩno, mĩaka ĩno ya mbere ya tamu ya mbere ya Oho, mwaka ũyũ wathira kana ũyũ rĩu tũrĩ? Period ĩno nĩ tuge nĩ ta Ĩno ya tamu mĩaka tamu 5, yothe. tamu ya Tondũ mĩaka 5. Development projects rĩ, ũngĩcihe 3 trillion tigũkiuga ndũkĩrĩ na budget ya mwaka ũcio. Koguo nĩ over a period of time, eh? Project ici rĩu ngĩtigĩra kũrĩa kwĩ haha nĩgetha tũthathaũrĩre mũtwĩroreri nĩ rĩrĩ, mbeca ici cikuma kũ? Tondũ wa wakomba thaa ici ndora ĩ igũrũ 150 kĩndũ, na tũrarĩhaga na 107 juzi. Koguo nona nĩ yongererekete na almost ciringi 40 kana ciringi, nĩ tuge, yeah, ciringi 40. Na nĩ kũrĩha, tondũ ũkĩrĩha rũni ici wakomba, wakombire na ndora rĩrĩa yarĩ Ũrarĩa 100 na makĩria na ciringi na ũrarĩ 40. Na ciringi 40 o he ndora 1. Koguo rĩu rĩ, ona ũrona rũni nĩ cirongererekire iria irarĩ irĩhwo na 143 billion nĩ ũndũ wa tu mbeca ici kũingĩha. Rĩu rĩ, nĩgetha wĩke project, either ũkombe kana wongerere magoti. Ĩ nĩ ũndũ wa revenue collection, na nĩkĩo nĩ mũkwaragia na non-CZ. Ĩyo mũkwaragĩria ĩtagwo AIA, appropriation in aid. AIA. Every government department rĩ, he mbeca iria yoyaga kuma kwĩ mwananchi nĩgetha aheo service. Rĩu ũkoraga ta rĩu kĩbandĩ rĩ, angorwo kĩrarĩhagĩrwo ciringi 200 rĩ, ũkerwo rĩu nĩ 1000 kana nĩ 2000. Tatara ciana iria ikũrĩkia form 4 ĩ, tuge nĩ kĩndũ 1 million na makĩria rĩ, machanji 1000 ĩmwe nĩgetha twanjĩrĩrie kwaria ũhoro wa biga iria tũragĩra. Ĩ, kweli nĩ mbeca Ĩyo nĩ birioni morotete. Ĩyo nĩ birioni yaingĩra ĩ appropriation in aid. Nona wauga nĩ marriages rĩ, marriages nĩ andũ aigana mareka? Nĩ andũ aya wamarĩhia mbeca ici. Koguo rĩu target nĩ atĩrĩrĩ, Birioni ĩngĩ. Mbeca ici ndũĩ ciaingĩra treasury, ithe itikĩrĩhagĩrwo 222, 222 ciothe ikaingĩra Nĩ ciothe kũrĩa. ciatuĩkire igũthiĩ Nĩ ũraririkana ngoro nĩ paki nĩ kũrongereirwo. Koguo kũndũ guothe kwĩna ũhoro wa thirikari Nĩ kuongerere ũkuona rĩu nginya kũrĩa counties makĩongerera, angorwo nĩ approval ya kĩ ya mĩgũnda, angorwo nĩ approval ya drawings, angorwo nĩ approval ya mĩako na maũndũ macio mothe. Ona kũrĩ Ũgũkora nĩ mathiĩ igũrũ. Thĩinĩ wa ministry ya mĩgũnda nĩ marongerera onakuo. No mũhaka, tondũ rĩu waigua wauga across board AIA rĩ, nĩ mbeca iria thirikari ĩyoyagĩra ĩkĩheana service kwĩ mwananchi. No rĩu gũciongerera rĩ, kwĩna effect ĩmwe ya na downside, atĩ nĩ mwananchi o ũrĩa ũrataxire ũrongerera rĩ, nowe wongerera maũndũ marĩkũ, maũndũ maya. Hau nĩho hena kizungumkuti, tondũ weka atĩa wa reduce consumption, rĩu andũ nĩ marĩagaga kũhũthĩra mbeca ũrĩa marahũthagĩra, na wona wanina consumption, nĩ wathũkia economy. Rĩu Koguo rĩu ĩyo nĩyo downside ya atĩ mbeca ici nĩ development projects, nĩ tũracienda, no kũrĩa mbeca cikuma rĩ, Ĩĩ, nĩguo tũrarigwo nĩ nĩkuo tũrarigwo. Tondũ tũtirenda moke gwitũ rĩngĩ rĩu. Rĩu mũhuko ndũgĩthirire. Mũhuko nĩ ũthirire. Mũhuko rĩu ndũrĩ na kanyamũ. Ona andũ matagũkĩhikania rĩu. Okay, no tuge atĩrĩrĩ, Ũcio kwa IG andũ matirĩthiaga. On the whole, 50. on the whole, andũ nĩ mekwĩrana atĩrĩrĩ, service ĩno rĩ, no tũmĩoe hĩndĩ ĩngĩ. Ĩĩ, ũce mĩaka 10. Tũmĩtaga rĩrĩ gũtransfer rĩrĩ wĩra. Tweterere mĩaka 10 tuone kana. Nĩ tweterere. No, atĩrĩrĩ, githĩ gũtirĩ andũ maracagia mena mĩaka 70? Ĩndi. Eh, Na warĩ kuo. Warĩ kuo. Kana ona gũkaracio nĩ ciana ciaku. Rĩu ũrĩkoraga ũhiki rĩ, ũrĩkagwo out of necessity, angĩkorwo hihi religiously nĩ ũrarikwaywo, tondũ rĩngĩ kanitha-inĩ nĩ wĩragwo gĩtĩ kĩu ũrenda kũheo rĩ, rĩu ũtekĩte ũhiki ndwĩka atĩa? Ĩĩ, ndũnengerwo. Rĩu andũ marĩthitũragwo nĩ necessity, ta ũrĩa mũndũ ateng'eraga kũracia tondũ mũirĩtu waku nĩ egũka kũracĩrio kana mũrũguo nĩ ũrenda. Ĩĩ, ndũgakĩrĩo nĩ maũndũ. Nĩgetha Macio nĩ marĩaga mũndũ. Nĩgetha ndũgateng'ere mũno. Rĩu rĩ, but on the whole, kĩrĩa weka in an economy, wa reduce consumption, gũtikorwo na circulation ya mbeca, tondũ nĩ kuga mũndũ ũrĩa ũgũthiaga, ta rĩu thaa ici no ũthiĩ road trip ĩrĩa ũramenyerete. Ah, no ngorwo ndĩrarĩhĩrwo maguta. Kwĩna andũ aingĩ macitĩririe, rĩu no ũthire kwĩ wĩra, tondũ wona woya ona ta rĩu thaa ici ũngĩtara kuma haha gũthiĩ Mombatha ũthiĩte na ngari yaku kana na ndege, ĩna goro. Ĩna ona mũgithi wakĩongereirwo. Na mũgithi no- kuongererwo. Ĩni. Ciũka ngiri ici. Haya, tatiga nĩ tũkũ icio, no tũgũthiĩ na mbere na gũgĩciaria. Twambe tũcoke karatathi ka namba 1. Na tathi ka namba 1, njoke ndũge thiĩ ka namba 2, tondũ ka namba 1 ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Marema haha, nĩ tondũ nĩ okire na akĩaria ciugo cionekire gũtheca president. No tarakinya he Marema rĩ, ta tũthiĩ karatathi ka namba 2 harĩa rũgongo, mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka, kana mwena wa Kenya, mwena wa Azimio, ũroiga mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere yaga gũkorwo ĩkĩaga umithio oro wothe angĩkorwo cost of living ndĩgũkorwo ĩgĩkĩrĩrwo ũritũ na njĩra ndaya. Na ũguo marakorirwo makiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndĩgũkorwo makĩ address ũhoro wĩgiĩ cost of living, matigakorwo magĩkĩra thaĩri riboti ĩyo. Na nĩ cost of living kũringana na Kenya Kwanza rĩ, nĩ mũtu, no kũringana na ithuĩ Marauga rĩ, nĩ mũtu. Marauga nĩ mũtu, ona hatakĩrĩ mũtongoria ũrũgamaga na ndakuĩte atĩrĩrĩ, mũtu ũrarĩ 200 na rĩu nĩ 400. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ maragia. Nĩ njiguĩte rĩrĩ weta akiuga the same, ararĩ weekend, ararĩ kũrĩa ngwĩciria nĩ Western. Araugire mũtu nĩ mũgũu. Araugire mũtu nĩ mũgũu. Cost of living ti mũtu, my friend. Ti mũtu kai. Haya, Ruto athiĩ bunge rĩ, Ĩĩ, augire mũtu. Kũheana scorecard rĩ, augire mũtu. Ĩĩ, augire 170. Haya, MP wakwa, majority leader Icũng'wa. Kimani wa Icũng'wa, harĩa ararĩ araugire mũtu nĩ mũgũu. Ĩĩ. Andũ aya meciragia cost of living rĩ nĩ Ugaga nĩ mũtu. mũtu. Mũtu tiguo ũtũmaga andũ matũre, Uh-uh. nĩ indo nyingĩ mũno. Ĩ, We mũtu have no a kabati. combination. No kabati kanini. Mũtu nĩ kaũndũ kanini Ĩĩ, tondũ wa no kũrĩa. kaũndũ tũ kwĩna thitima. No rĩu thaa ici wathiĩ Kwĩna kũgũra maguta. ndawa rĩ, nĩ nyongerere, thitima rĩ, nĩ nyongerere. Itirahutĩka. Ĩrongereirwo na unit 2 point. Wathiĩ maguta rĩ, ona mau nĩ tũkĩaragia ũhoro wamo rĩu, ona Aca, tũtiagĩtigire nginya kũrora. Twamenyerire thĩna. Thogora wa kuma haha point A gũthiĩ point B rĩ, wĩ igũrũ. Koguo nao Azimio mararia ũhoro wa cost of living ĩ nene ĩyo ĩyo ũrĩa yagĩrĩire, cost of living, makauga atĩrĩrĩ, angorwo gũtirĩ na plan ya kũ reduce cost of living, ona ithuĩ mĩario ĩyo tũtikũmia Tũtikũmĩenda. Tũtikũmĩenda. Rĩu acio nĩ Azimio? Haya, acio nĩ Azimio. Kenya Kwanza moĩ cost of living nĩ mũtu. Nĩ mũtu. Na nĩ ndakwĩra ũguo. Kenya Kwanza moĩ nĩ mũtu. Ũguo maragio tu ũhoro wa Wa mũtu, nĩ no ũragũire. matiramenya atĩrĩrĩ, ũtanahikania charge nĩ yathiĩ igũrũ, ũtanoya kĩbandĩ charge nĩ yathiĩ igũrũ, wathiĩ gwetha government service yo ĩrĩa yothe ũgũthiĩ nĩ yathiĩ igũrũ. Rĩu ũgũkora nginya gũ file case igoti-inĩ rĩ, ona mau no megwĩka atĩa? Makuongerera. Ona mau no mekuongerera. Rĩu koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, we mũhuko waku rĩ, no gũthiĩ ũrathiĩ Ũkĩhotoma. Haya, andũ arĩa me payroll-inĩ rĩ, kwĩ mũndũ ũrainũkia kĩndũ? Ciragĩthire na bado kũrĩ ona magoti mangĩ maroka. NHIF nĩ ũririkanaga nĩ yokire? Ĩĩ, 2.7. 2.7. NSSF ĩrorete gũka 3%. He ĩngĩ ĩtagwo anga unemployment levy, nayo yũke, ndiũĩ kana ya proposagwo 1% kana yarĩ 0.5. Cithiĩ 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 na VAT, ũmenye angorwo nĩ ya maguta nĩ twamĩtuire 16%. 16%. Rĩu maũndũ maya makĩrĩ kuo. Na tũcoke tuge tondũ ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa wongagĩrĩrwo maguta kana ũkareducwo, mũthenya wa ũmũthĩ matikagerie kuongerera maguta na njĩra ĩno globally. No matikuongerera. Ta rĩu rĩ, tatukania tatukania karatathi ka namba 15, tondũ tũroria atĩrĩrĩ, karatathi ka namba 15 kana harĩa mbere, harĩa rũgongo biũ, karatathi ka mbere, "Will state increase fuel prices?" Na tũrerwo ũngĩthiĩ karatathi ka namba 15 nĩ ũgũkora atĩ Akenya metereire na ancestors nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga gaya kana na Wetereire rĩrĩ wĩ mũmaku tondũ ũrona ta mekuongerera, na ndĩmere rĩu haha na harorio chief nĩ rega kuga makinya mahota gũkinya haha mwandĩki wa rũgano aroria kana nĩ mekuongererwo rĩ, ngũmwĩra matiagĩrĩire nĩ kuongererwo. Ĩĩ, matiagĩrĩire. Na ũmũthĩ thirikari yongerera maguta rĩ, nĩ ngwĩtĩkia Nĩ rĩu ũmũthĩ? Nĩ ũmũthĩ akĩrĩ Oi, Jehova. Akĩrĩ mweri 14. Nĩ ũmũthĩ nĩ 14. Ũmũthĩ nĩ 14. Wah! Wona mongerera nĩ ngũmenya rĩu matiratũtwara wega na matirĩ serious. Namba ĩmwe, matwĩraga ũhoro wa Israel nĩguo Na mararehire Gaza kũrĩa Hamas. Na Gaza, Israel rĩ, maguta marĩa me Israel rĩ, ona ndĩrĩ namba 85 thĩinĩ wa global andũ arĩa maproducaga, koguo ona ndĩrĩ kĩndũ ĩngĩtwara nja. Kĩndũ kĩrĩa makoragwo nakĩo nĩ gas ĩno ĩtagwo natural gas. Natural gas ĩkoragwo ĩ methane na ethane na component ingĩ. Ĩyo menayo na nĩ marahingire plant ĩmwe ya natural gas. Na nĩgetha mũtũthikĩrĩria atũnyite wega rĩ, nĩ kũrĩ mĩthemba ĩrĩ main ya gas, ĩrĩa ĩtagwo liquefied natural gas, LNG, na nĩ kũrĩ liquefied petroleum gas. Ĩno ndĩragweta ya Israel nĩ LNG. Methane na kĩrĩa ĩno yumaga ĩkunũkaga ta ĩrĩa ĩ haha Mozambique. Ona ĩyo no Ĩkunũkaga mena ta ikunũ. No rĩu rĩ, mendagĩria Egypt na makenderia Jordan na kanini mũno Europe. Koguo ithuĩ matirĩ handũ Ti handũ matwendagĩria. Matwendagĩria. No ithuĩ ngasi itũ ĩkĩrĩ sawa at least kidogo thaa ici. Ngasi ĩrĩa ithuĩ mostly tũhũthagĩra gũkũ rĩ, ĩtagwo LPG, liquefied petroleum gas, na ĩkoragwo ĩ mostly propane na butane. Icio citikĩrĩ o residue ya maguta-inĩ gũkũ, maguta marekwo crude oil kĩ kĩ kĩ, nĩkuo cirauma. Na icio rĩ, ciaffectagwo nĩ cost ya magu Ya maguta. Maguta mongerereka. Koguo wongerera maguta rĩ, Onayo rĩ ĩkongerereka. Nayo ĩkambata. Na itũ nĩtuo tũkũgũra ya raithi piũ. Aya, nĩwanyita rĩu situation ya Israel ĩyo yerirwo nĩ mũtũngi. Oh, Ndwarĩ kuo we hĩndĩ ĩyo. Mathaa mangĩ. Haya. Aha. Israeli, tũthiĩ Israeli. Koguo rĩ, Israel ithuĩ rĩ, kĩndũ kĩrĩa mekĩte ona consumption yao nĩ ĩthiĩte thĩ tondũ rĩu me mbara-inĩ. Koguo ĩyo ti reason ya gũtuongerera maguta. Maguta. Ah. Kuma rĩrĩa mbara ya Ukraine na Russia yagĩũkire rĩ, rĩu nĩ tũhotete ku adjust tũkagĩa na other sources of maguta. Ka mũico, globally thogora wa ibuba rĩmwe nĩ ũgwĩte na $3. Ona angĩgĩkorwo ndũgũkĩruta mũno rĩ, ndwambe weherie ndora ici. Ndweherie ici ithatũ. Ndweherie ndora icio Ona ithatũ. ndũtwehererie Ũguo ciringi ũmũthĩ maguta cirongereire. nĩ magĩrĩirwo nĩ kũgwa na ciringi kuma 7. Aha. Ĩĩ. Reke tweterere marema nake nĩkĩ arenda, karatathi ka namba 2. Ona nĩ ithuĩ tũtarenda, ti marema. Marema ndarĩ na thĩna. Aca, marema no mũndũ ũrĩa ũkwĩraga atĩrĩrĩ, na wĩna karũnyeni haha igego-inĩ. Ĩĩ, tia gũtheka mũno, amba ũthiĩ. Ĩĩ, amba ũthiĩ wĩhure. Koguo rĩu mũndũ ũcio no gũteithia aragũteithia. Marema arakiugire o ũndũ ũrĩa tũĩ. Ĩĩ, twerirwo atĩa? Twa promise na we nĩ ndakũririe last time rĩrĩa twĩrĩgaine, tondũ twarĩ Tuesday rĩ, kwarĩ na ũhoro wa state of the nation Thursday, ngĩkũria ta njĩra ũndũ ũmwe wĩkĩtwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. At least nĩ wega ira no tũkiuga nĩ kũrahandirwo mĩtĩ. At least nĩ tuona ũndũ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ũngiuga. Na nĩkĩo wonaga onao maconcentrataga tu na mũtu. Na rĩrĩa O moka mũtu o moka haha ta morie nĩkĩ kĩngĩ kĩgwĩte tiga mũtu. Wa atirĩrĩ. Na mũtu, by the way, tio magũithĩtie, nĩ ithuĩ tũragũithirie. Nĩ andũ marahandire irio. Akĩrĩ ithuĩ gũkoneka tũrahandire magetha. tũragetha. Ĩĩ. Ĩni. Rĩu tũrathĩithia kamũtu. Na thirikari ona tondũ yatwĩrire fertilizer, nĩ ndakwĩrire ndiamĩonire na maitho na no ndakĩhandire, na ona tondũ twerĩirwo maũndũ ma extension officer, ona nĩ kũrĩ mũndũ watwĩrire tĩri ũyũ ũkwenda mbeũ ĩno, hakuna. Atirĩrĩ. Koguo kĩu nĩkĩo gitũ kĩratũmire tũgũithie. No ti. Tũrateithirie thirikari, no ti thirikari. Agĩrĩirwo gũtũcokeria ngatho. Of course. Hena maguta me haha mararehe thĩna i 17 billion fuel saga. Kũratuĩka hena mwonjoria ũgwĩtwo Ann Njoroge araugĩte nĩ make. Rĩu ningĩ kũratuĩkire aca meri ĩyo ti yaku ĩyo na ndũmĩũĩ, na kũratuĩka nĩ arĩa makĩhetwo kandarathi nĩ thirikari nĩgetha ĩretagwo G2G. G2G, eh. G2G Nĩ thĩinĩ wa rĩ, ngathĩti ya Daily Nation, karatathi ka mbere harĩa rũgongo. Na nĩ wega tondũ nĩ yagweterwo hau rĩ, G2G twangĩthaka nayo yahota gũkanatuĩka golden bag kana ũrĩa etagwo atĩa ũyũ ũngĩ wa thutha. Ĩno ya hĩndĩ ya Ũrĩkũ? Kibaki. Party nĩ kana ĩno ya Ehe, NYS? tiga ya party, nĩ ĩrĩa ya lab ya police labs na kĩ. He scandal yarĩ ho ĩrĩa yatũmire mwĩraria aka resign wĩra ta minister wa finance, tondũ nginya nĩko andũ arĩa mararehe rĩ under G2G rĩ ma identifyirwo nĩ thirikari, makĩrwo inyuĩ mũrĩ atatũ. Tweherei maguta. Nĩ inyuĩ mũrĩrehaga, mũkagĩra gwĩ thirikari, mũkarehere thirikari. Number two, no igua rĩu mũtumia ũyũ aratuĩka atĩrĩrĩ, ona maratathi marĩa namo rĩ ti ma meri ĩyo. Rĩrĩa arauga meri yaumire rĩ, tiguo yaumire. Rĩrĩa arauga yakinyire, tiguo. Indo iria aroiga ĩkuĩte rĩ, ticio, tondũ nuthu yacio cira offloadwo Kenya, nuthu nĩ nja wa Kenya. Koguo rĩu hau hena handũ Hena handũ hatarerwo hatarerwo ma. No niĩ nĩ ndĩtigagĩra maũndũ ma government to government, tondũ no ĩhũthĩrwo ũru. Na rĩu rĩ, ona ũrarigwo ahithĩtwo kũ, nĩ tondũ kaba ngĩrĩ na gũkũ nja atũheage ũhoro Atwĩrage nĩkĩ. Nĩgetha onawe ũgakĩmenya ũrariboti haha no We nĩ ũrariboti aramenya haha. na kaũndũ aramenya. Harĩ o ũndũ arauga. Harĩ ũndũ oĩ. No rĩu rĩ, tondũ tũtiramũigua rĩ, tũtiĩmenya kana Tũtiĩmenya. Chirchir no aratwĩra ma Kana nĩ kana mwene indo nĩwe ũrauga ma. Nĩ ũrĩa Kana nĩ kũrũgama. Kana onake ti mwene indo, he mũndũ ũramũhũthĩra Ũrakorwo kwa agatindĩkwo proxy ũguo ya ta mũndũ. ndama. Rĩu ndũngĩmenya tondũ gũtirĩ matirĩ haha erĩ. Nĩ ĩcira rĩmwe nĩ wendaga gũthikĩrĩrio mĩena yerĩ, ũkarora maratathi, tondũ Ports Authority maraheana version yao, no nake ũyũ wena version yake. Yake. Aya, rĩu rĩ, kwanyu kaunti tũrĩkie nakuo, karatathi ka namba 19, tũrerwo atĩrĩrĩ, atĩ wa Matangi fight off MPs accusation on EPZ project, na tũrerwo atĩrĩrĩ atĩ the county has set aside 324.5 acres ya mũgũnda ũrĩa wakĩoirwo nĩ Delomo, ũrĩa warĩ wa Ũrĩa wa Del Monte. Del Monte. Ĩĩ, wa harĩa Thika, nĩgetha gũkorwo gũgĩthondekwo indo iretwo EPZ rungu rwa Governor Kimani wa Matangi. Na mũgũnda ũcio ũrorwo, tondũ kũrĩa kwa Wamatangi gũtuĩkaga na one man show. Rĩu arĩa makĩrĩ insider rĩ, tondũ ndikĩrĩ insider rĩ, nĩ njiguaga makĩnegena makiuga nĩ one man show, no thũ ona niĩ nĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ, ndũĩ no ndamwĩrĩte mũtanamũthura rĩ, nĩ ndamwĩrĩte ti mũthuri ũkũmũtwarithia wega, na niĩ ndarĩ na candidate ũrĩa ndendaga. Wewe warĩ candidate Mũtiakĩmũregire. waku. Niĩ ndarĩ na candidate wakwa. Niĩ ndũrĩte ndĩ mũndũ wa Wanjangũ kuma o harĩa kĩambĩrĩria. We nĩ ũyũ ũguo. Atũire Tondũ kũ? ti ũndũ wĩ hitho-inĩ, no twaragia arĩ kuo mũthuri, na ũgeithĩke wainaina Wanjangũ harĩa ũrĩ, na ũgĩtwĩre nĩ atĩa 2027 ndũgagĩkire ũguo, tondũ gũkĩrĩ na gĩthurano mweri 10 mweri wa Twatigia mĩaka 2 na mweri 10 mweri wa kanana, Tuesday 2027, kwĩna gĩthurano. Rĩu hĩndĩ ĩgoka ĩ Sunday gũgathiĩ atĩa? Ĩĩ, ĩragwo Tuesday. It has Oh, to be a Tuesday, oh, Tuesday. ĩ, nĩ Tuesday. It has to be a Oh, koguo Tuesday. ti thikũ, nĩ mũthenya. Tuesday, the Tuesday. second Tuesday of the month of Kĩngĩa August in the gũthuthuranĩrwo fifth hau nĩ year. kwagĩa na crisis. Ĩ, rĩu ĩyo nĩ constitutional crisis. Poli Na nĩkĩo tũrathondeka IEBC. Poli poli atwĩra tũrathondeka crisis haha. Oh, nĩ tũrathondeka crisis. Tũtikwenda gũthondeka crisis nĩgetha nake ndakanage gũtwĩta rũciũ. Tũtigũthondeka crisis. No rĩu niĩ ngũrĩkia na kwĩra thirikari ũũ, ũmũthĩ muongerera maguta, nĩ ngũmenya biũ he kĩihũ mũtũhithĩire. Ĩ, matumbĩkĩire. He kĩo mũtumbĩkĩire na mũtigatũhe itũmi nĩ magoti. Rĩu we ũmũthĩ nĩ marĩ ũrenda manyihie thogora, magũithagũithie. Ona mateheretie igoti ona rĩmwe rĩ, nĩ magĩrĩirwo kũnyihia na ciringi 7 na kĩndũ. Thaa ici twagũra kĩ nĩ tu kĩ nĩ tu 218 nĩ betũrũ, I think diesel nĩ Koguo kĩndũ nĩ magĩrĩirwo kuma 210, 211 hau ũguo. Rĩu diesel nĩ yagĩrĩirwo, I mean betũrũ nĩ yagĩrĩirwo gũka 210. 210. Kai matũrambica na yũke 210. Imagine tũrambica na yũke 210. No nĩ magoti. Ndakwĩrire ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ nĩ kĩndũ kĩngĩ. Atĩ Ukraine, anga ũũ, nĩ magoti. Atĩrĩrĩ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ya mbere rĩ, maguta marakĩhotaga nginya gwĩkĩrwo subsidy na plan na makagwa. Andũ makahota gũthiĩ. No ũkĩaria ũhoro wa cost of living ĩyo Raila araria ũhoro wayo na timu yake rĩ, arauga maguta magwa rĩ, indo ici ingĩ ciothe rĩ, Nĩ ikũgwa. Ĩni. Tũrĩkie. Thank you. Rĩu koguo no twĩtĩkĩre. Pauline, thank you. Wega mũno makĩria. Tũmara kijana wa mwalimu thĩinĩ wa studio rũcinĩ rwa ũmũthĩ oiga atĩrĩ, tũkĩinĩkĩrĩria nĩ aratanya thirikari ĩcokie thogora wa maguta thĩ, na okorwo tiguo gũgũthiĩ nĩ atĩ nĩ tumbĩkĩirwo kĩihũ handũ ndioĩ rĩu no ũgũkorwo agĩkiumbũrwo gũkĩũmbũrithia. Okay, hau nĩho tũkwamba gũkinyia mũthia ciĩgiĩ Njũkĩ Mũhũngairwa nĩgetha tũke thĩinĩ wa kayũ ka rũrĩrĩ. Ndũgathiĩ kũraihu, nĩ tũracoka kahinda gatarĩ co tũthiĩ na mbere na gũteretanga. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Usitumie muda wako kuupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama skiza tune yako, dial star 811 star 630 hash. Umako Niki wagwo nĩ gũkorwo ũkinyĩte gũkũ thaa 4. Ngai ndĩaga ndangari. Reke ngwĩre mwaka ũyũ wothe ndirenda mũndũ ũkũni stress. Abohĩnjio nĩ maku. Are we together? Ũramaanisha atĩa? Kĩnjũkĩre. Ndina mood cia gũkwarĩria. Nĩ gũte gũtheri. Niĩ ndona nĩ ũranjagĩra kĩene. Nĩ maũndũ marĩkũ wambia? Bure kabisa. No ũraruma. Nĩ atĩa ũngĩka? Tumie kanua kau kaga gũtuire mata. Kaũkire kũnjirithia. Igua. Rĩu no wambia gwĩkũa. Na mũcene korwo wĩ naguo we. Nĩkĩ wona niĩ ndeka? Ona bataire ũkorwo wĩkĩrĩte marinda we. We. Ũngĩrwo ũndũ ndũngĩigua. Nĩ ũgwĩbanga? Ndũkwenda mataro makwa. Ũrenda ndakare we? Na ndirege. Tondũ arakara wĩkaga atĩa? Ona ndũĩ. Niĩ ũgũta ũcio mũkoragwo naguo ndiendaga. Nĩ atĩ ũngĩ ũtangĩka we? Ruo akĩenda ngũteithie nakĩ? Niĩ ndioĩ. No menya kĩrĩa ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra. Wĩ serious? Nĩkĩ kĩragũthekia? That's nice. Kawagĩcheza. No nĩ wageria. Hii wĩ mũru. Hihi kwanyu mũrairie atĩa? Tũrairie thayũ, gũtirĩ wasiwasi. Gwitũ tũraire tũkĩigua mbuna kũu barabara. Nĩkĩ kĩmũhinyĩrĩirie mũno na kĩhonia gĩakĩo nĩkĩ? Mũtu nĩ ũkinyire 200. Kwĩ kũndũ gũkũmomborirwo marendia cia ene kuo. Andĩki aitũ marĩ cemba ituri-inĩ ciothe cia bũrũri nĩguo gũkũhe mweke wa kwĩyario na kũheana kĩhonia kĩa mathĩna manyu. Kaunti ya Murang'a no thũmbĩ na rũhuho. Cemania naniĩ Wambui wa Mwangi ngĩkũhe ndeto cararũkũ kuma maĩcania nginya mũgono gũkũ Metini. Kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ũrĩnyitanagĩra naniĩ Wahu wa Ngũgĩ. Nakuo kaunti namba 20 kaunti ya Kĩrĩnyaga niĩ Wainaina wa Kĩariĩ tũrĩkoragwo tũkĩnyitanĩra nawe.